Scars of ages he has overcome, and death cannot kill him, the grave cannot hold him, the nails cannot fix him on the cross. His love for me. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ne joy moigwa Jesus na finish no ne wega. Todo ne joy ne moiro wa mbere. Wairimu. Yes. Hallelujah. Amen. Have a set, have Thank a set. you, have thank a set. you. Ndaigua ona ndamaka ndaigua ati director witu etagwo wa Mula ati ndauga ati vocalist ati she is very talented vocalist kama vocalia madu Vocalist. amenya kaure kegwire ndio kani ekota ku direct muthenya wa muthe turathira mbere kujitana na Edith Wairimu na ndirenda DJ yacokere o rwimbo ru rwa mbere ruria tutumite tukumenye ruria rutumite na wewe wa muini wa Gikuyu please taina nyingi cia Gikuyu tondu ni turakenio muno ni undu wa horo ucio DJ kidogo tu hutia rwimbo ruria rutumite Edith akorwo eguko ni undu wa uria rurathimite andu ingi Jesus oh my God rwimbo ru ni rwo rutumite Edith akorwo eguko Wengai wangai ciothe muthamaki munene wengai munene waita ndaguthathaiya wengai utahotagwo munene wanene wengai wangai ciothe ndaguthathaiya wengai wangai ciothe muthamaki munene wengai wa mutosha ita ndaguthathaiya wengai utahotagwo muthamaki munene wengai wangai ciothe ndaguthathaiya ndagutongeria wengai wangai ciothe muthamaki munene ndaguthathaiya ndakwinyihiria ni ndagutugeria ngai ni ndaguthathaiya ngai wengai wangai ciothe muthamaki munene ndaguthathaiya ndakwinyihiria. My God, turathi na mbere na kunyitanira na Edith Wairimu egoko studio cia Kameme TV etetio agetio nginya tukauga no nginya egũgĩũka tugacokerio producer witu J Gatho ni undu wa gũgĩetha Edith nigetha ũkĩatwĩre atiriri araumire nako Wairimu wi mwana wao umite ku waciarĩirwo ku wambirie kuina ri no twambĩrĩrie atiriri wi mwana wao na umire ku njitagwo Edith Wairimu ndi muhonoku ni mwana wa Ngai first and foremost. Hallelujah. Na ndikire mwana wa mami witu Violet Wairimu na nyumite Ikambura. Kai no gukauma mundu kuu gwi kindu kiega kĩngiuma kuu kundu kiega gwi Ikambura nyumite Ikambura itura ritagwo Kariĩ. Wow. Yes. Tambo mageithie tondu ona ndinakwira mageithie na kamera namba 3 ino mageithie andu a Gikambura ni ndamugeithia andu a mucii andu aitu ndi guku na ni ndamugeithia mwathani. Amen. Waciarirwo Gikambura na uciaritwo ni mamu wanyu uga mamu wanyu mami witu etagwo Violet Wairimu na njiaritwo ni mami ngacoka ngarerwo niwe wika so nderetwo ni single mother. Oh my God, ndira single mother ka undu mami witu ni ngwendete na single mothers othe Kenya ngima ni ndimwendete. Single mother ni akoragwo akirera mwana na thithino nyingi muno na giconoko kiingi na gucambio kuingi uririkanaga kiugikura Wairimu riria wakuraga ni ri ngurite na mathina maingi muno ni mari ingihota kuririkana na uria ingienda kuga ni atiri ni kuoyanagwo tondu mathina mari andite mwana riri uyu ti hindu woka. Yes, tutware thabari ugithie thukuru ucibaritwo wi wiki njiaritwo ndi wiki tondu mami riria she was in an abusive marriage uguo ni kuga ati muthuri wake ndakiri ani amuhuraga na single mothers aingi ne njui nikio gitumaga maume mucimicie nikio ratuma njigwe kurira riu ningi kiroko agicoka riu agikiuma auma ri riria athire mucii ri ndahikire ringi na ndageire mwana ungi no ni athire na mbere na kurera
agikurera koguo nderetwo ndina mami na cucu witu. Ugithomera ku? Ndathomeire primary school ndathire King Solomon Preparatory Gikambura. High school ngithie Meriliki Girls Lower Kabete. University ngithie Maseno University main campus Githumo. O Sigomatha uyu ni o Sigomatha uyu Sigomatha cimwi hinya. Oi mwathani. Amen. Ugithoma ri niki weriragiria gugekira mamu wanyu tondu ni njui ni wonaga uria aragiika? Ni ndonaga uria mami witu aragiika. No undu wa mbere ndenda kumugurira ni migate mingi biu. Hatanathie maundu maingi ndendaga tu akaria migate. Ndomenya uria mundu aigua ng'aragu ageciria ndakura ni kindu kia mbere ngamba kugura ni migate. Mathuiti na makeki maingi. Ndenda kumugurira makeki maingi biu no ni ndacoka ngenda kumwakira nyumba agaikara wega na ni njui maundu ma mothe ni megukinyanira ni tondu wa mwathani. Amen. What was the lowest moment in your life? The lowest moment in my life, it has to be Form 2. Riria ndageririe kwiyuraga. Mundu agikinya hau ri ngwiciria that is normally the lowest time. Niki ngoma kai mwatwara ngoma guthinikagira niki giathiite na mbere? No mathina tondu gwathiite atiriri ndi Form 1 mami na family yake ni makihitanirie hanini akiamba kuma na kuria twathire ri twathire tugikara in slum. Twikarire slum witagwo Kware in Dagoretti. Dagoretti kona? Dagoretti market. Market, okay. In Dagoretti South. Mo mari gwa baba wanyu? Ti tuma kwa baba. Kwa baba tumire ndirio gakenge. Okay. Ngirerwo ni mami na cucu. Okay. Ti ndarikia 8 niguo mahitanirie ngiamba kuma for 8 years. Riu kwa mami wanyu? Yes. Okay. Kuria riu mamu wanyu aciaritwo? Yes. Wait niki. Mathina makurumirira gwa cucu wanyu? Uguthie 8 uthie ku riu niki. Riu ngithi Form 1 niguo mathina mambiriirie. Yes. So during that time de Meriliki is a very good school but also a very expensive school. Yes. Koguo ngwiciria mathina maria ndarira ni ndonaga uria mami arahangaika uria arathinika ngiciria atiriri ingiruta muoyo ri gukorwo ndimwehereirie thina omwe. Unaona na ngwiciria macio nimo meciria ma mundu urageria kwiyuraga onaga te kwehereria thina mathina atoi ni mathina kuongerera mundu ucio. Ukinyua dawa kana ugika? Ni dawa ndanyuire. Wathire kugura duka-ini? Ndiagurire duka-ini tondu ndari cukuru na cukuru itu yari boarding. Kiria ndekaga ri ndathia kwi nurse ngauga ndina homa ngaheo dawa ngaiga nigetha ni overdose. Na ni ngwenda ngiandiriria uhoro ucio ni ingenda kwariria nurses a high school ate mangiheana dawa makamikaga sure mwana anyuira hau akionaga. Tondu ndui athi gwika ati? Ndui athi gwika ati? Haya, ukiona wina dawa karundo ugiciria riu ni muthenya wa kuhurukia maituguo mathina? Na ngicinyua. Na riria ndacinyuire na wari nini gukira kana wari munene nene? Ndari munini tondu ndari Form 2 tondu riu thaici ndiramenya ni gundu hindi uranora. Ona Ngai ni munyitaniriria ngikorwa kunyitiriire we munini Jesu ni mwega. Ngikunda dawa? Ngikunda dawa na ngicinyua ciothe. Ugicoka ugikoma kana ugika atia? Ndekire uguo ndambire ngikoma gitoro kimwe kinene muno na nindacokire ngirwara. Ni undu wa dawa icio? Ni tondu wa dawa icio. Ucio na ni undu ona mami atari amenya gwiciria. Nindacokire ngirwara undu ndakomire dispensary-ini ya cukuru thiini. No Ngai nake Ngai ena purpose yaku ndungikua. Hallelujah. Ndungikua. Ugikirekia Form 4? Ngirikia Form 4. Wendaga gutuika ki? Kuma Form 3 ni ndendaga gutuika analyst, data analyst. Allah. Na kiu no kio ndathire gwika campus. Utuike wa Ipsos Synovate utwirage akanda wati anga watu wanapenda raida ni wahi no ndukana tuhenie. Ningehenia. Haya, niguo wekire? Ndekire analyst. Kuri handu tugucoka hanini indeithe. Haha mamu wanyu mahitania na kwa mamu wanyu ri ni kuma ni kuingatwo ingatirwo kana athire ku? Ni kuingatwo. Agithie ku? Athire riri Kware. Ndakwira athire twikarire itura ritagwo Kware thutha wa Dagoretti market ni kuri slum ikoragwo na kuu nikuo twaikarire na nikuo njikarite miaka ena almost 5 yakwa ya guthoma through my whole high school. Tondu undu umwe ingenda waririe andu ni single mother mundu wothe utehotete onekage murigo. In fact onekaga we wathiaga guciara ucoke tucokerie mwana guku. Ndĩrenda warĩrie rĩrĩ family yothe ina mundu ucokete muci tondu andu manatindikwo gucoka gwa thuri ao magathi makoragwo na matindikagwo ni tondu matirenda murigo. Tarĩria family iria ciothe cina mundu ucokete kwao muci na mundu wothe ũrathinikanio tondu ndari na mbeca iyo kamera
namba 3 ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, number 1 nĩ kuoyanagwo, don't give up. Tarĩu ira nĩndĩraiguire ruo mũno nĩ kuona mũtumia ũrerutire muoyo na araruta ciana ciake cierĩ muoyo arama drown nĩ tondũ arahũrĩtwo nĩ mũthuri wake na athiĩ kũrĩra kĩanda-inĩ kĩa nyina rĩ, nyina aramũingata aramwĩra acoke kũ kwĩ mũthuriwe. Na handũ ha kwĩyũraga nama thiĩ ũcarie mũndũ mũngĩikara thĩ, mũndũ mũngĩaria nake, to mũhaka akorwo e mũciari. We have people in this world, Ngai nĩ egũkũnengera mũndũ mũngĩaria nake, tondũ sometimes thĩna ona ti wa nguo kana wa irio, nĩ wa kwaria tondũ ngoro nĩ nditũhĩre. Ndũkerute muoyo na ndũkenine tondũ nĩ kuoyanagwo. Just be hopeful and just wait. Ithuĩ ũratuona haha twanathĩnĩka, twanakorwo tũtarũkĩirwo, twanakorwo na mathĩna maingĩ, no Ngai nĩ oyanaga. We encourage na ndũgakue ngoro. Na wacio maraingata atumia acio marĩrie aciari, brothers marona tarĩ mũgũnda maroka kũgaya, tarĩria andũ acio mathinĩkanagia andũ acio mena thĩna. Ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrathinĩkania mũtumia kana nĩ ũrathinĩkania mwana wanyu, indo icio ũrarũĩra ũgacitiga gũkũ thĩ. Rĩrĩa ũgakua mĩgũnda ĩyo kana tĩri ũcio wonaga tarĩ mũnene ũkaũtiga gũkũ thĩ. In fact, harĩa ũgathikwo hagakorwo he 6x6 na ndũgathikwo mũgũnda wothe. Koguo ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, tĩya Ngai na wĩtigĩre Ngai na ũcoke wende mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ ũtekwendana ndũkaingĩra matu-inĩ. Nĩguo nĩkĩ mũndũ angĩkĩgunĩka na kĩ angĩona thĩ ĩno yothe na muoyo wake ũmũre. Nĩguo, haleluya. Wairimu, Ngai akũrathime. Gwĩciria Ngai ekaga maũndũ mothe na gĩtũmi. Uma haha nĩgetha warĩrie single mothers na mũndũ wothe ũrathinĩkania mũndũ wĩna thĩna, either nĩ single mother kana ti single mother, mũndũ wothe ũrathinĩkania mũndũ wĩna thĩna. Gũtirĩ mũndũ ũkĩraga agetia thĩna kĩroko, mũndũ ũkĩraga ena wagĩrĩru wa kwararamĩrwo agakora nĩ gũthũkanire. Ngai wa muoyo akũrathime. Mũgũikara Kware nginya rĩ? Tũikarire Kware for 5 years throughout my whole high school. In fact, ũrathoma cukuru ĩyo ya goro ũguo na mũgacoka kainũka Kware? Ndĩrainũka kũu. In fact, ndĩ form 2 that time almost nĩ ndendaga kũingatwo cukuru tondũ bithi nĩ yaremete, na ndĩarĩ bithi nini tondũ I think for the last like 2 terms ndiakĩrĩhĩte kĩndũ. No kĩrĩa mami endagia thuruarĩ nĩcio rũragia, na kĩrĩa ona ngiri akarehe, 500 akarehe, kĩrĩa gĩothe ona. Niĩ rĩrĩa ndarĩ cukuru, in fact my mother can testify to this, mami aheaga 300 magũthiĩ cukuru, na 300 macio rĩ 50 rĩ nĩ ya gũthiĩ tondũ ekũnginyia Gĩkũyũ, 100 nĩ rĩa gũcoka. Koguo kĩrĩa ndĩnakĩo mũhuko rĩ nĩ 150, na 150 ĩyo niĩ nĩ ndĩraririkana niĩ ndĩ cukuru ndiagũraga mũgate na ndiagũraga kĩndũ, gũtirĩ kĩndũ ndagũraga. 150 no ndamĩsavaga tondũ nĩndĩramenya mũciĩ ndatiga mami ena thĩna, ngĩinũka ndaingĩraga supermarket ngagũra indo, na mami nĩ mũira ũguo, ndaingĩraga supermarket ngagũra. Koguo na 50 ĩrĩa ndahetwo rĩ ndamĩcokagia kũ mũciĩ ndokaga. Nĩndona gĩtũmi gĩaku kwĩrirĩria kũgũrĩra mamu wanyu mũgate. Nĩndona angĩkorwo rĩu nĩwe wekaga shopping ũkiuma cukuru. Nĩndona harĩa mũgate wokagĩra, because mũgate warĩ mũnene mũno mũno, mũgate warĩ kĩndũ kĩnene mũno. Ũkĩrĩkia form 4? Wathire kũ? Ndarĩkia form 4 rĩ ndambire ngĩoywo nĩ Nairobi Baptist. Ũndũ ndaroga nĩ atĩrĩrĩ, ndĩ form 2 ndarĩ almost kũingatwo cukuru na nĩ ndacokire ngĩsponsor. Form 2 that time nĩ ndasponsirwo nĩ kanitha wĩtagwo Nairobi Baptist Church ĩno Valley Road, na Ngai amũrathimage mũno. Nĩ ndĩmaririkanaga mahoya-inĩ tondũ acio nĩo manisponsire, na to bithi mathire na mbere na kũrĩha, marĩhire nginya thirĩ ũrĩa wothe ndarĩ naguo. Mwana ũcio by the time manjoire ndarĩ in such a depressed state. Matianjoire tondũ ndarĩ mwana mũgĩ, tondũ gũkĩrĩ ciana ciheagwo sponsorship tondũ nĩ marĩ na A kana kĩ. Niĩ ndoirwo ndĩna C minor. Koguo ndingiuga nĩ kũhĩtũka gwakwa gwatũmire njĩke atĩ njoywo, but Ngai thutha wa kuoywo kuma hau na hau ndiagũire rĩngĩ. Edith, karũgendo gaka gothe gagũkorwo ũkĩrĩkia nginya form 4 rĩ, warĩ mwana, relationship yaku na Jesu yarĩ rĩkũ? Tondũ hĩndĩ ĩyo rĩrĩa twahunjagĩrio Jesu nĩ mwathani kĩ, relationship yaku na Ngai, rũgendo rwaku mwatwaranaga atĩa kana wamenyire Ngai hĩndĩ ĩyo wĩha? Ndũrĩte nyendete Ngai tondũ nĩ ndamũrĩragĩra kĩande-inĩ rĩrĩa ndakoragwo na mathĩna. Ĩndĩ ndingiuga nĩ ndarĩ firm in my faith, tondũ maita mangĩ mũndũ mwana nĩ akoragwo na wana mũingĩ mũno. Ndĩ form 1 nĩ ndahonokire nĩ tondũ wa mũtungatĩri wokire kuma South Africa gĩoka akĩhunjia ũhoro wakwa ngoma. Ngĩigua ndikwenda gũthiĩ kũndũ kũu. Ndũrĩ maguta ma kũhĩa? Ngĩhonoka. No rĩu ndĩ
de form 3 ithako rikiingira ithe ndukioyo na we high school no gikatia ni wana no de form 4 de hakuhe guthie kigario-ini ri engiona we mundu thia kigario-ini utari na Jesu ngihonoka ringi riu ugiukira kiria gia kigerio. Hallelujah, Jesu rogocio turathi na mbere na kunyitana na Edith Wairimu uria Ngai arathimite na mururi wa kumugoca eha nigetha kumiririe we na nigetha umenye kuria Ngai arutanaga. Reke twambe turire hanini na Wairimu ni undu wa migate no Jesu acokete akamuhe na ni tugucoka tucokererie. Hallelujah, niki Ngai atangika. DJ nduikire rwimbo rwa Edith nigetha tucokerie Ngai ngatho ni aheire Wairimu migate oi mwathani. Ciothe muthamaki munene wingai munene waitaga guthathaiya wingai utahotagwo munene wanene wingai wangai ciothe ndaguthathaiya wingai wangai ciothe muthamaki munene wingai wa mutosha maundu guku kwa haulo manathi makegagira o muthenya toro ni mukuririkana twambiririe na nduthi imwe tugiuka nduthi igiri tugiuka nduthi ithatu riu maundu ni magirite riu muno makiria niki tukiri na Probox na undu uria mundu areka no kugura uragura bid maita meri wagura bid maita meri riu ugacoka ukaheo free chance ya kuingira thiini wa auction ya Probox uraingira thiini wa M-Pesa paybill number 777-892 account number ucarie namba ĩrĩa ya thĩ mũno na namba ya mwanya ha amount akĩrĩ ũkĩba ũrekĩra maũndũ maku makagira. Oh yes! Bidi muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njerũ ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 777-892 account number wekire bidi yaku harafu KTV ndukeyohe na jamu na yu tumaciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhĩ. How low can you go?